Aikari a matura ma Mĩringa ĩrĩ wodi-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu marakaĩra honge cia ũgitĩri gũtabanagia birigiceni kumana na kũhagũka kwa ũgitĩri matũra-inĩ maya kũrũmĩrĩra hithũkĩra cia ekinaĩ arĩa maratua nyũmba na matuka mao na kũiya kĩrĩa gĩtarĩ kĩao. Mĩkora mĩingĩ ĩkuo na nĩ gwĩkĩkĩte maũndũ maingĩ na thirikari nĩ tũkũmĩũria ĩtũrorere security kũrĩ andũ othe arĩa maratuĩka suspect. Niĩ ndĩngĩhoya thirikari ĩmoere ikinya tondũ nĩ gũcokia andũ na thutha. Kũratuĩka atĩ nĩ marabunja ngereci na kũiya indo cia wĩra na igũrũ rĩa ũguo magakorwo makĩingĩra mĩciĩ-inĩ na kũiya mahiũ ma aikari. Seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango nĩ akomithĩtie ciĩko ici akĩũria honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo gũteithĩrĩria aikari a matũra maya. Tuna county commissioner, tuna borithi na nĩ tũraretire borithi njerũ kũndũ gũkũ. Na nyende njuge tondũ nĩ njũĩ cũcũ nĩ arendete thayũ. We na batama make sure ona arĩa maruta wĩra wa biathara matiragio ũguo maragio nĩ mĩkora na ingĩona yumaga kũngĩ kabĩtũkĩra gũkũ. Koguo ndĩngĩmoria nĩ magucie thogithi tũtingĩenda kũigua atĩ andũ nduka cia wĩra tu andũ makiyagwo na mĩcinga na Kĩrĩnyaga. Ũtukũ wa kiumia icia nĩ marahithũkĩire mũkawa mũi itũra-inĩ rĩrĩ na kũrĩa mareire mũtu na thutha gwĩthara na ngari yarĩo itũra-inĩ rĩrĩ na makĩria moguo makĩiya mbũri itũra-inĩ o rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩringa ĩrĩ Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.